Mucemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio gĩcigo-inĩ gĩa Kerio Valley ũgĩtongorio nĩ Minista wa ũgitĩri Kipchumba Murkomen. Gũkũ arĩkwanĩrĩirie atĩ marĩ na riboti ĩrĩa ĩrakuruhania mũtongoria wa mũng'ethanĩro Rigathĩ Gachagua na kwarahũra gĩkundi gĩkĩrĩre mũkana kĩa mũngĩkĩ nĩguo gũgatuthũra ngũĩ mbere na thutha wa ithurano cia mwaka ũkĩte. Nilisikia vile uliongea jana, unajaribu kuita wale ambao wana mwelekeo tofauti ya kisiasa kuliko wewe, unawaita wasaliti. Umeanza kuita machiefs, unasema tunataka chiefs. I know what you are doing, Gachagua. You are organizing Mungiki against the government officials. You are organizing Mungiki against the electoral officials. But I want to tell you, we will not allow you. We will deal with you perpendicularly. Gachagua arerikana ati akoretwo muhari-inĩ wa mbere kuhuthira nyanake guthararia thayo micemanio-inĩ ya muingi na gucoka kworoteria atongoria angĩ arĩa marĩ thirikari-inĩ. Rigathĩ Gachagua, the way you are organizing goons as a deputy president and organizing goons to invade people's farms and to disrupt maandamano, you think that everybody is like you, so you think I'm doing what you are doing. I am different. I was brought up differently. I have different values. I'm a Sunday school teacher. I'm not like you. Mĩario ya Murkomen no ĩnyitĩtwo mbaru nĩ Minista wa ũgitĩri wa mĩhaka Soipan Tuya ũrĩa ũmenereirie Gachagua akiuga akoretwo akĩhũra ũteti wa ũkabira. For as long as I'm sitting in this office, your plans will not succeed, and we will not allow your shenanigans to continue in the Republic of Kenya. Wewe ni nani? Who are you? Wewe unakuja kuwa mkali sana kuliko bandit ama kuliko Al-Shabaab. My friend, we will deal with you. Don't come here utuambia ati story nini. Cheza na watu wengine lakini sio mimi. Atongoria aya rĩu makiuga nĩ mekũng'ethanĩra na Gachagua ũrĩa marauga nĩ ũgwati kũrĩ ũgitĩri wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambũi wa Macharia.